Nĩ thikũ 22 ndigaru mbere ya IEBC ĩhingĩte ihinda rĩrĩa heanĩte rĩa mũingĩ gũthũrima kana nĩ meyandĩkithĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo makahota gũthurana hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Itemi rĩrĩ nĩrĩo mũtongoria wa NASA Raila Odinga akinyũkirie ouma mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi kũrĩa arorire ũrĩa andĩkithĩtio ouma hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ken Okoth. Sasa mimi ningependa kuchukua fursa hii kuhimiza wafuasi wetu wote kote nchini ambayo walijiandikisha kama wapigaji kura wachukue fursa hii ya kwenda kusahihisha kwamba majina yao iko ndani ya register. Ona kuhana ro uguo ni amenereirie kamiti ya IEBC akiuga ndithomithĩtie mũingĩ wega igũrũ rĩa ũrĩa magĩrĩire kũrora kana nĩ meyandĩkithirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga mũingĩ ndwagĩrĩire gwĩtio kĩbandĩ. Hawajapewa mafunzo ya kutosha ndio ya kwamba mpiga kura hahitaji kitambulisho ndio atambulishwe. Mitambo hii inaweza kutambuliwa wewe kupitia kwa jina lako peke yake. IEBC nayo nĩĩteanĩirie mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩ macini cia gũthũrima ũrĩa wĩyandĩkithĩtie irĩ na ũhoti wa gũthima kana ũrĩ na mũrimũ wa HIV na marĩtwa maku nĩ mekũnengerwo maabithaa a borithi. IEBC heanĩte macini 11,000 iria irĩ wodi-inĩ itiganĩte iria ikũhũthĩka gũthũrima marĩtwa marĩa meyandĩkithĩtie ta aiki a kura. Macini 12 harĩ ici ikũhũthĩka gũthũrima a Kenya arĩa marĩ nja ya bũrũri, nacio 138 ikũhũthĩka gũthũrima ohwo. Ĩratabania makinya maya ĩkĩharĩria mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro thaa 3, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.